Thegio muno makiria ngakioka no ragithie na mbere na kurora Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu gwiraga ino ni ceceni iri rathi na mbere na utongoria ari ceceni ciothe iria ciko cikimemerekia na ruthumi rwa Gikuyu ngakwira ne kiumia kiega no turagithie na mbere na kukinyitanira na atongoria ni thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathereruka ritwa ria kone mwiri John Monanema kiumia kihituku maundu marakire maingi muno makiria maundu maria maragikoretwo makiyumiria na maingi no maragithie na mbere na ukionekana ari moto ko tukiariria rucini rwo muthi ngakihoka no ragithie na mbere na kunyitana na ithuĩ ũngĩkorwo na kiuria ni wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera kĩbũgũ 721 kĩbũgũ 311 na thĩinĩ wa studio citũ tukĩrĩ na atongoria arĩa tũgĩkoragwo nao na wega tukorwo tukimamenya kũrĩa maumĩte nĩguo tukorwo tũgĩthie na mbere. Reke twambĩrĩrie na mwena ũrĩa ũngĩ. Thank you muno bwana Mwiruri. Nĩguo njĩtagwo Julius Murage. Nĩguo ndĩ mũtungatĩri ũnjagia itũra rĩa Kenyatta Road. Nĩguo kũrĩa Juja na matũra marĩa mangĩ makĩrigicĩirie. Okay. Na weekend ĩrarĩ njega. Weekend ĩrarĩ njega. Nĩ ngwĩciria kwa maũndũ marakĩrĩ mega. Weekend ĩno mũthenya wa Friday. Nĩguo ndari kuria gugwitwo na Rumoro. Na Rumoro ni kuria thiini wa county ya Nyeri. Kundu kuretwo Munyu. Okay. Kana Kabaru. Yacokire kwanza kumenya riu Kabaru. Ndio ndaumata na mweno ndona gata ndikura imuno na gwitu. Niguo. No ndiracoka kumenya ni ndirari Kabaru na hau handu he waru muno hetagwo Kimahuri. Nurakirehire waru. Ndinaoka na waru turari mathiko tutinahota gukiingira maundu-ini maingi muno. Wari kuna mutungatiri mwega muno na tunyitire ugeni kugwitwo Pastor Njuguna. Nikuo turari na kahinda karitu. Mwanake wa form 4 ahurukire. Okay. Ni boy child. Ni boy child. Okay. Uhoro ucio ndirarorire riu mbegu iria ciothe ciorirathi hau. Uhoro ucio ndiraigua watura muno. Niguo. Na ndirona ni ma boy child. Eno gwati. Okay. Na gwiciria mahinda kwa mahinda nitukoretwo ringi na ringi tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ mwana wa kahĩ. Mwana wa kahĩ ri eno gwati. Okay. Tondu wakiro kaigua kahĩ ni kagwa rũĩ. Okay. Kahĩ ni karwara ni keyumia. Niguo. Na riu no amenya tuhetwo akirirwo tukiyumagia. Nema. No ni ndirakimerire mundu murumeri ti wa kwiyumia. Okay. Tondu Jesu niwe yumirie handu-ini haitu. Niguo. Riu gutigituika ati maundu maria mathina maria Jesu agereire ma kuhinyiririo kuhurwo gukue munini. Tondu Jesu agikuire munini na miaka 30 thiru. Na miaka yo andu acio matiakuaga matuko macio. Nema. No riu ukona Jesu akuire na miaka minini muno. No nitugucokagiria Ngai ngatho tondu we ni akitigite mbegu yake kuri arutwo ake. Na wacio nao magitwarithia mbegu yo na uhoro ucio ugagitukinyirira. No ni urakorwo kona boy child na ngwiciria ni njira ya shaitani ya kunina mbegu. Niguo. Tondu Ngai ekirire mbegu ya humanity thiini wa mundu murume. Okay. Riu ugakora boy child ni akwendwa rorwo muno. Ni gukigeithania gwiciria maundu macio urakiri kuo kiumia kihithuku kuria mwena wa Nyeri. Gwiciria maundu macio ko ni maundu magikorwo magigutura na ringi urakiona mundu gwitwo boy child akiri na mathina ni maranguire muno tondu ona riu muningi mwena wa Gatundu heka mwana karaguire ruwi. Niguo. Gekahi kanini muno. Okay. Ka standard 3. Na kona kugathika guro Friday ono ndiakihotire guthie tondu nindagithikanaga kukuki. Okay. No warora na niturigite ningi guthie kuria gugwitwo Kambathi. Kore mwena wa Subukia. Tugithika mwana kwa miaka 30 auma university Kampala. Niturigite guthika mwana kiongi wa miaka 36. Okay. Na ke aratigire mutumia na kana. Riu ukona riu yo ndakuhe riu setup yakwa mieri ta mweri umwe na nuthu uguo. Niguo. Riu ukona ndirakiuga ati hihi ati atumia matirahuruka. No ndenda kuga atiriri andu othe ni magirwo ni kwaga kuhuruka. Niguo. Na especially mwana wa kahi na mundu
wena kahä kana wena muthuri nyumba ni akwendwo amenyerere muno na kana kau gakahä kanyitwo muno na kabundithio nginya kwiyaria ta riu ku turambire gwika counseling jenga ringi ni agukigweta maundu macio tondu arambire gwika counseling tutanahunjia ati mundu ni agirwo ni kwiyaria na mundu ni agirwo ni kurekereria maithori make maume na nja ta ma mutumia matige kuingiraga na thiini mundu rumekurira na hau ni hinya no counseling no ya twakikerera eketho tuthi kwi muthuri uyu Bwana John niguo murage ndeto cia boy child ni imuriaga niguo na au gaturirage na no hote understand hari arauma ni tondu na ni baba itu ni anjiraga ati matuko matene kweragwo athuri mathikaga anake ndiria kwina mbara niguo tondu anake nio manyitaga athuri mitwe niguo no inde ri turiri ni anake turathika muno gukira anake kweke tuyurie ni atiriri ni barere kuno ekuo ikeniria na kiogo ku Bwana John na nie ndio howega ndio kuria ciumbu itoria kwa ni Isaac Mwangi Kamau dukataga na gwatoreta go Kingdom Life Assembly hari ya ciumbu ciumbu ri humuranga Teachers College thutha muranga Teachers College no itoria njikaraga kuria nyinukaga hwaini gwitagwo Bunda. Thank you mundu wa Bunda tothi muthuri uyu ungi Bona mwirore ni rakugeithia muno ndagitheka na mwirore wa Eko TV thengio ntondu wa gukorwo we shabik na mashabiki aingi na nigoretwo ngorwo ni twandikire ungi na kuria Kakamega Githumo na andu mengi nyingi muno cia kuma mwena ucio ona nginya Sumali no marado Eko TV aje mani no majira atiri na nilikuona ndio kana yake hata kwenda mundu Oria kuriri na gitumigia Gikuyu TV korwo ikihotanira ni amu tukoretwo tukirorero ni andu othe kabira ciothe uthimurotero niguo Gikuyu TV ni hotete kunyita kundu kuingi bururi-ini uyu na nja wa bururi na athi YouTube ni urakora kwina andu aingi muno marerorera no ni tondu program cia Gikuyu TV ni cihuranire to nirateithia mundu wa kawaida na uningi ona mundu ataraerewa ruthiomi ruru ataurirwo ri akaigwa ni ateithia akamenya rugo mwirore Bwana Muragera akiuga mwanake ucio ni turaiguire ruo muno na tukora kumiriria ciari yake tumekire hinya tondu mena undu wa bata ni atiriri mena kimwana kingi kiratigirwo na njire mundu especially Mugikuyu ri nikio igwa tene mundu akiuga atiriri utonga wa mundu ni ciana riu muthenya wa muthiri turona utonga wa mundu ni account iria mundu enacio na migunda na broti riu tukanyihia ciana no mundu ucio ndahititie waragi uhoro wa utonga ciana ni utonga riu ngwenda kukian college anduri magithina makiongerere riu ngeria no uthuthio mundu andu makiongerere uhoro ucio John ri ni ukwenda naguo uikarirwo njung'wa wa kuongera ciana tondu riri twana ni tunyihire muno ciana ni nini muno na ona andu aria mena uhoti na mena indo ndio mataragia ciana no gwiciria tene anga ciana cia gocire nyingi muno makiria gocire twana twiri ukaigwa ni uguo tena kwera gwatiriri ni kaba nyama inyihe ari maingihe ikana ciana ikingihe nyama inyihe riu nicio iratigwo nicio ciingihire ikaga Bwana John handu hau tondu wega tuharie tutakurugaruga muno niguo ungithima cukuru-ini ri matwitaga ma kiambiriria ri grade 1 grade 2 grade 3 na natharĩ niguo ngimenya ciana ciatigire guciarwo na muno gicigo gitu gia gatatu niguo ciana urakora kirathi kia nasari kina ciana itarakinya 20 niguo na kwina mwarimu na ndio mandikirwo mwarimu wa ino nyende kuga atiriri anduri reka itwiciria keri turanie kana njira tugerete ninje ya kamwe na twiri na mandaga riri undu o wothe ona wina kioneki ta kiutugaga kia 2030 ni wendaga wakinyia kuota ri ugeka mathabu tumetaga evaluation na githuku kana ukarora ni ati urathie na mbere ungiona maundu matirathie wega ri ugacenjia riu andu agiciko gia gatagati ri no ngirora muno nginya makanitha-ini
urarora ukona andu aria maraina makwaya riu makanitha mothe andu aria maraina kwaya ni andu akuru ona mahoya riu maria marahoywo makanitha-ini ri ni matiriri na Ngai utuhe andu kanitha-ini magukiheanwo maumeku na anake matiragia twana andu aria mena hinya ta muiruri na aria angi matiragia twana ni kamwe kana hinga hau undu ucio ni kwenda guikarirwo njumwa wega na andu marie na marikanire atiriri tuge atiriri kugia twana tuingi ni wega kana mwana ucio no goicheria athi na mbere ndu bwana John mundu warete utaro wa kubanga uciari ndaugite tunyihie augite tubange ciana itigane wega nigetha gatiga gukorera aria kangi no ithu tugitaukwo atiriri kubanga ni kunyi hari utiganu wa kubanga uciari na kunyihia ciana andu maratiga kuheo ciana mena miaka 30 bai tene ndaigania guciara mena miaka 30 bai na ndo tondu igania ri ena ciana ciana ni ndubangira hanini na weekend no ndirathite weekend ye wengi na ndacemania na atumia eri makiaria na ngigo makiuga atiriri mugaga atiriri nduwe nie njiganitie kurera no mutumia ucio ri ena miaka 38 na nuga niganitie gwika atia guciara na kurera nena 38 na ningemuria ta mutungatiri ngemuria wakigania guciara niki wikaga agitumira ciugo ingita gucokerera haha no anjiriria atiriri riu nie ni ku enjoyaga muturire ara enjoy muturire akaga gukiriria itumi cia rucio rwa bururi gwake mucie kugiondo muthenya wa muthiri kugie kaunduri ni kuga ngiuga ni ndari na ciana tondu na ena kana kamwe na ni kanene ni kana ke form 3 ne na kana gaka ne no hotu wa guciara no ndakwenda nigetha akenerere muturi akarega responsibility bwana John na hosho gucia no ingira no turikwaria mwiroreri wa ko TV gora kwajeta goja Samuel Jenga na ndi mutarani togwo bwana Murage oiga na ndi mwalimu na still kimbia gikiri no turai no horo uratuhutetie muno especially mashukuru tondu kuratwikire ciana 370 ni kweherio kigerio-ini gia KCP tondu matire na KCSE ni tondu matire na birth certificate kana registration ya guciarwo na no kwenda kugweta hanini njuge maundu macio ni maita meri na bemwe aciari mena jukumu kana ni wira wao wagia mwana tiga guikara nginya mwana thoma nginya form 4 na ndu na birth certificate ya kugo no yakwe menyerera uguo although ni ndeiguire wera kuga ni koratwikite ciana icio ni ikweherio thini wa register ya kigerio no muciarie na jukumu yake ya kumake sure mwana aciarwo tondu birth certificate umaga na mieri 6 tu encourage aciari aitu kuoya birth certificate number 2 ruhonge rwa thirikari rwa registrar of persons mena responsibility ya mundu ragikaraga mwaka mugima miaka 2 o agiethaga birth certificate namba undu wa gatatu bwana John kwina especially Nairobi birth certificate imwe ukona namba ni raheo andu eri wathi kuingiria mwana machini ukona ritwa ria mwana ongereimira kugo ni tukwenda ruhonge ru lainishe maundu nigetha andu mathitie guthumbuka tondu ciana ici ingituka di registered kana cieherio register-ini ya kigerio ni ugwati munene muno ni thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatharuka ni rucini rwega tukirina mundu ugwitwo Murage twina mundu ugwitwo Kamau na twina mundu ugwitwo Jenga ni otukire na rucini rwo muthi ugikorwo na kiuria na no wende gikorwo gikimakinyira no wega ukorwo gituma ndumiriri yaku kugerera kifugo 729 kifugo 311 na no turagithii na mbere tondu maundu ni maingi muno magikoretwo mari ma kwiyumiria wakigwa ntu kiaragia horo igie mathina ma mwana wa kahi na ni mwana wa kahi o toria tongoria magikorwo makiuga mwana wa kahi ni akoretwo agitungana na mathina matiganite na ringi agakorwo ari wa kuhinyiririo niguo twaririe horo igie uria bururi ukoretwo ugithina mbere na ni mwaka umwe
kuma ngeithi gatagati ka mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga magĩkorwo makĩgeithania na andũ nĩ makoretwo makiona rĩngĩ ngeithi ici cirĩ na maciaro matiganĩte. Hihi inyuĩ mũhana ta atongoria nĩ mwaka ũmwe kuma Raila na Uhuru makorwo makĩgeithania. Hihi inyuĩ mũhana ta atongoria nĩ muonete ka ngeithi cikoretwo na umithio oro wothe kana no kũhurunja cikoretwo rĩngĩ na rĩngĩ cikĩhurunja bũrũri? Reke twambĩrĩrie harĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrage. Bwana John, ũndũ wothe mwega nĩguo nĩ ũkoragwo na mwena ũrĩa ũngĩ waguo. Ndugaga ona ciringi mĩena ĩrĩ. Nĩguo. Ũndũ ũmwe njũĩ mwega wa ngeithi rĩ nĩ atĩ nĩ wateithirie bũrũri kũgĩa na ũiguano na nĩ waninanire ndũgamano. Thĩna ũrĩa ũngĩnyonaga kana naguo ndũgamano yathira rĩu ya mwena wa opposition leader Right Honorable na nĩ mũthuri ndĩte tondũ mũndũ ũratongoria andũ taci atongoragia nĩ andũ aingĩ mũno. No mũtongoria. Nĩ mũtongoria. Ona tũngĩthiĩ na namba iria twahetwo hĩndĩ ya gĩthurano atĩ nĩ arĩ na 44 to 45%. Ĩyo nĩ namba njega. No koguo mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ta atarĩ ho na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo na andũ acio ake atongoragia nao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. Rĩu thĩna ũrĩa nyonaga wokire nĩ rĩrĩ nĩ ta kuga atĩ na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciaca cikorwo cihana ũguo atĩ wona Kamau aguhaguhĩrĩria nake oka gũtindatindĩka njenga. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mũiguano ũrĩa tũgũcaragia rĩ mwena ũrĩa ũngĩ naguo nĩ wambĩrĩria kũgĩa na ndũgamano. No korwo Ngai no atũteithie na no hoe mũno Ngai ateithie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ ngeithi icio cirehe ũiguithanio tondũ rĩu biacara nĩ ciambĩrĩirie gwĩka atĩ gũkona biacara ciambia kwagĩra. Ona tondũ rĩmwe nĩ ngoragwo tũmaũndũ-inĩ twa mĩaka ũrĩ rĩrĩa kwageithanirio rĩ thimiti no kũhaica wahaicire cuma ikĩhaica na ti tondũ wake no tondũ andũ nĩ manjia gwaka. Andũ nĩ mona atĩrĩrĩ nĩ kwambĩrĩria kũgĩa nĩ kwĩna security atĩ onakorwo nĩ biacara yaku nĩ ĩrathiĩ na mbere. Koguo ũhoro wa bũrũri kwaga gũkorwo wĩna ũiguano na andũ mena ndũgamano ti mwega. Na no hoe ona rĩu arĩa mataraigua makĩiganĩra nĩ ngeithi icio tondũ nĩ kũrĩ mataraiganĩra onao magerie onao mũndũ gũtambũrũkia guoko gwake nĩgetha andũ othe a bũrũri witũ wa Kenya mathiĩ na mbere na kũgeithania. Koguo no nyende kũrecommend ngeithi icio na no nyende kuga atĩrĩrĩ ciumĩre ũtheri-inĩ wega cionekane nĩ kila mũndũ na ningĩ nĩgetha gũtigakorwo kwĩna rĩrĩ kwĩna some hidden packages kana kwĩna kĩndũ ndũĩ rĩmwe mũkĩgeithania na mũndũ onaga nĩkĩ anyitĩte no gũgĩtambũrũka wega hĩndĩ ĩyo ũkuona nĩkĩ gũkuoneka wega. Tũthiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Rĩu Bwana John niĩ ngeithi ndĩitaũkagwo na njĩra ithatũ. Ũndũ wa mbere ta kanitha nĩ twahoyaga Ngai atuhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri na no nginya hangĩakĩgĩire njĩra ĩrĩa Ngai atemera thayũ nĩgetha wĩke atĩa wonekane. Niĩ nyonaga icokio rĩa mahoya marĩa twanahoya ma kũhoera bũrũri ũyũ. Wa mbere ũrĩa nyonaga ngeithi ici nĩ atĩrĩrĩ nĩ ciangunire mũndũ wa kawaida wa njikũ wa Kenya othe either warĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana mwena wa thirikari nĩ twagĩire na wĩyathi. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ John atĩ ciaca cia bũrũri witũ rĩ ithuĩ tũkoragwo tũmenanĩte mũndũ ũrĩa wa gũkũ thĩ rĩ ndakoragwo amenanĩte amenanaga gwakinya gĩthurano. Maũndũ mageithanio rĩ nĩ mahoreririe nĩ ndĩaga thamaki na makarĩa gĩtheri no nĩ kũrika batheki na mahinda macio ndũngĩarire thamaki ona rĩu ndĩaga thamaki wega na makarĩa gĩtheri na makarĩa na tũkaigua wega. Ũndũ wa kerĩ nyonaga ngeithi ici ciateithirie nĩ ũhoro wa ũkui na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Biacara nĩ ciagacĩrire na atarii makĩhota gũka koguo harĩ ũteithio thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe. Mwena ũrĩa nyonaga ũtokire wega no mwena wa gĩciaca na toguo ciaca nĩ ciambĩrĩirie ningĩ ikĩhiũha makĩria. Rĩu ũrakora okorwo ndũ wothe gagĩkwo rĩ karathimwo Raila uga atĩa na mũnini wa bũrũri uga atĩa nĩ tondũ kuonekanaga ta Raila okire gũtindĩka
munini wa mutongoria wa bururi hau no wakagia mwaki wa siasa na ndetekia Ngai nĩagũteithia nĩgetha naguo tutaũkwo wega tũhote gũthiĩ na mbere. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Bwana John, nyambe njuge ta ndĩ mũrũgamĩrĩri wa thayũ nĩ ngeithi icio nĩ njega na nĩiteithĩtie bũrũri ũyũ na njokerie mũnene wa bũrũri ngatho nĩ tondũ wa kũneana guoko gwake akageithia Bwana Raila Honorable Raila Odinga nigetha miena yeri inyitane. No nyende kugweta atĩrĩ Bwana John, bũrũri wa Kenya Ngai atuteithie tutigake tu maũndũ igũrũ rĩa ngeithi tondũ rĩrĩ andũ aya mageithania rĩ rũciũ macoke merane ũndũ ũngĩ rĩ bũrũri ũgakana mwaki. No bũrũri ndwagĩrĩirwo nĩ gwakwo tu igũrũ rĩa ngeithi, wagĩrĩirwo nĩ gwakwo igũrũ rĩa policy. Policy nĩ atĩrĩrĩ, twathi gĩthurano-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa wahota kwĩna policy cia gũtũma bũrũri ũthiĩ na mbere tondũ na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ the developed countries rĩ nĩ kĩrĩa gĩkoragwo kuna kĩrĩa gĩmaintainaga mabũrũri macio mage haro nĩ kĩndũ gĩtagwo policy. Nĩ ingĩhoya andũ a bunge ya the national parliament na ya senate tugie na mawatho na policy ati ona githurano gĩa thirari bũrũri ndũgũcoka na thĩ economic bũrũri ndũkũingĩra haro-inĩ no ngeithi nĩ njega tondũ ciatuiguithanirie. Reke twambe tũthiĩ break gwa kahinda kanini tondũ ndĩrakĩona mwerekeri wakwa kemenyire nyambe thiĩ break gwa kahinda kanini tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩguo tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ũngĩkorwo rĩna kĩũria no wega ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 728 9 kĩbũgũ 3 1 ndũkae gũthiĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria.